Thegi muno murori wa TV tabale kuigwa theruka nyingeto Mwangi wa Munu kwenda kurungi kuranda konginegerio muno murori John Mo tumona mwana uri ungi agithoga thimu no ndagukiurio timona kimurutika no maundu manini aikoragwo nao ni rucini rungi rwega rwa gatatu na ngwira wanyona handu njokaririkana ati ndi ha mukaina wa Sagas man na wa Thika Road muno wiki yo gitwari kuria mwana wa Nyeri kaunti namba 19 na twi kuria kwa Betty Surprise no muthe tucokire kuria tumenyerete wa mwana wa Sagas man na wa Thika Road na ngwira wanyona haja ukamenya maundu matatu ndina Yubrika UBN na Soko Janja na toguo tu ndina uria tukoragwo nake rira tugweta horo wa maundu mau niwe ndagitari Macharia wa Waru ingino no muthe ni agiukite na kwina kaheho kanini ni agiukire Mzalendo arauga ajivunia kuwa Mkenya na though murori wakwa arauga na anavumilia kuwa Mkenya kana uria urahe mwirekera no ndagukiurio nake ti mwanake muru no ndiri wakirerire anyway muthe to muthe muira tukite na ndagitari kana njirite ndagitari akugeithia nguririkane no turadozi kana Kikuyu TV no roreka kwa thimu yaku gathie kwa message ukare Kikuyu TV wacoka tumakiwa kiugwe 4454 na nguririkanie twatuma message yo ni wakorwo kire guciringi 10 koguo no nginya korwo na ciringi 10 thini wa account yaku kana makiria na uguo niguo korwo kiingira kihita-hita-ini giki na ukorwo na mweke wa kwetanira ciringi 5,000 kana kimanjika kia mbeca kiria turaheana o weekend na ugithii na mbere kudozika na ni njire ndagitari Macharia wa Waru ingi agitugairie gitura kuria Yubrika UBN na Soko Janja kwa hana ndagitari thengio muno ndo wa gukona kwina heho ti andu ingi mendete gukira na heho kwanja heho ni tuma mundu agathe muringiti no ukauhinyana na haho geithia mwiroreri ukimwiraga wiki yaku irana gati mwiro ndakwithia muno na ngwenda gukwira wiki yakwa kwaje kuria Yubrika irari njega muno tondu kwina mawega mokite mawega maingi ndu utaririe mawega macio atugithie na mbere thengio muno ndagitari twirikaine twikuria mwena wa Rware county number 19 twari kuria ndena na muthuri uragenirie ni bwana Shwaga akinuthia kudaka uria reka ri na ti ari okuo ndina uru ni muthuri mwega muno Shwaga ni muthuri mwega muno muthuri aruta wira mwega na ni akona roho ngoro njega na roho mwega wa guthomithia andu na ni athomithitie andu beo njithe aingi muno twakorire andu anini mwanake muno ire tweri anini muno makiria moete kaundu kau ga guthoma uhoro wa kahua na manjirie atiriri kiria gitumire mecirie ukorwo magika kothi ino ya computer technology uria manjirie kothi iyo itagwo ni tondu magikura ni maigua baba ona mu makiuka kahua kahari mbeca no riu gatiri ati marenda mathome macoke kuria maumire uikura macinani mamateithiriria aciari ao matigire ni macokia gikiro gia kao haria kiari ati ni mambia riu kuona mbeca tondu aciari ao mekaga ndirio kuona andu anini mundu akigwena passion ya mugunda kuria giko-ini kuria urimi tondu utikane giko waiguire atia wega muno ni ndona bururi ugithie na mbere riu ndona uguo ri ngona bururi witu ni wahiguka ringi ihiguka na ni higuka riri ya kwambata ita kuri handu turakinya turi bururi tukahana tatua hatira itu kana mone kuigine tamurango hinguri wona ndurahiguka ithu thatu na gukunja turenda kuingira uthamaki-ini riu twi guku tutindikanite tuheagwo ndeto nyingi ni andu a siasa citari na kuria iri no riu kuona ati university ta Dedan Kimathi ni irutire ikahingura murango nigetha kinya andu aya nini makahota riu kuingira na makambiria gucia makahinguka meciria makauga atiri angikorwo aciari itu ni ha makinyirie horo ri makiremerwo ri niki tungika na riu Dedan Kimathi gika ati ikahingura murango ucio kauga atiri no woe kahua kau uthome horo wako tondu maundu mothe ni ugi na mbeca ni ugi no toga ni ugi riu ri hau ri niho Dedan Kimathi riu igoka ikaingira na magetha mundu mwega muno ta Shwaga akanyita ciana icio agacihimbiria agacithomithia cikanyita honge ucio na ugi ucio ri waingira ri riu ni gutuma Kenya ihinguke handu hangi na tugikinya nene muno ucio ni horo mwega ni njigua wega muno university iyo ona ni haitagwo JKUAT na kita Musinde Muliro uria Kakamega na Meru University of Science and Tech riu tutigaritie handu hanini hau ihiguka riu murango hinguke na murango kuhingurwo ni UBN tondu mbeca nacio ni cibatarikanaga muno tondu riu ciana icio cingirikia githomo kiu ri
aciage mbeca rĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũcio rĩ rĩu tũrahota kũhingũka tũgũe handũ ha mũrango ũhingũke rĩ ũhingũke ũrĩa mũndũ ahingũragĩra mũrango ũgathiĩ ũgwĩte naguo rĩu tũgũe na mũrango no rĩu mbeca yũkĩte tene ĩtagwo UBN rĩu mũrango kũhingũka kahora tũingĩre thamaki-inĩ. Bwana Coga nĩ mwanake mũnini tagwo Coga wa Kĩnũthia na nĩ angenirie atĩ ena passion ya ũrĩa areka ũkũria ũcio wa kahũa na ũthuthuria wĩgiĩ kahũa na nĩ matwĩrire atĩ he indo ingĩ mathondekaga to gũcama kahũa kana gũthondeka kahũa ĩyo premium coffee he indo ingĩ mathondekaga atĩ anjĩrire kwĩna haft kana makore marĩa makoragwo makĩrutwo kahũa-inĩ nĩ mathondekaga ũndũ ũngĩ na akĩnjĩra atĩ nginya ithano koguo nĩ ona tũgĩkinya handũ atĩ tũtige rĩu atĩ okorwo kahũa gatiragũrwo mũno rĩ oguo kahũa nĩ karanyuo mũno gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa twĩka nĩ kuoya kahũa gatarĩ gaitũ karũrũ rĩ atĩ korwo no tũheo kahũa karwo arĩmi no morio warĩma kahũa gaku rĩ to nginya gatuĩke nĩ kahũa ga kũnyua he indo ingĩ kangĩthondeka ĩno nĩ value addition ĩrĩa tũrauga nĩ ĩkũrehe mawĩra na nĩ ĩkorwo ĩkĩongerera mbei kana value ya kahũa mũno ĩyo ĩtagwo value addition multiplied angĩkorwo kahũa ithuĩ rĩ rĩrĩa kahũa no gagũtua tũgatwara gĩthĩi ga Konyũrũ oro gathira no kahũa nĩ gakuma products ta twendi ũguo ũguo nĩguo tũtarĩ twamenya atĩ kahũa rĩ one coffee seed ikuma products ta twendi nyingĩ mũno nginya makore macio nĩ macinagwo magathondeka briquet nĩ makara tondũ tũkĩhũthagĩra makara njiko-inĩ nĩ mathondekaga indo nyingĩ nginya kũrĩ andũ macokaga kũgĩrwo magathondeka fertilizer indo nyingĩ mũno indo ici ciothe rĩ nĩ gũte tũteaga nĩnjugaga atĩ Kenya rĩ kũrĩ mbeca mĩthemba ĩtatũ na ĩtagwo na Gĩthũngũ ngũmĩgweta na Gĩthũngũ na tũgerie gũtaũra na Gĩkũyũ mbeca rĩ cikoragwo cikarĩte kĩrĩa maica matatũ bũrũri-inĩ kũrĩ mbeca imwe ciĩtagwo life capital nĩ mbeca cirĩ muoyo mbeca icio rĩ nĩ iria tũrĩhagwo mĩcara gũkũ nĩcio tũrona life capital na mbeca icio rĩ nĩ nini mũno tondũ kũrĩ mbeca ingĩ ciĩtagwo atĩ dead capital mbeca ikuĩte mbeca icio cititaragwo tondũ nĩ mbeca rĩngĩ hihi tũracenjania ũguo ta rĩu ngathiĩ ngagũra ngũkũ kwa mũndũ gũtirĩ handũ handĩkwo ũhoro wa mbeca icio rĩu ona thirikari ndĩngĩmenya kwĩna mbeca dead capital dead capital rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana cia mbeca cia Kenya nĩcio nyingĩ mũno like 80% ya mbeca iria ci Kenya rĩ nĩ dead capital na cititaragwo nĩkĩrona thirikari ĩkĩrĩa thĩna ĩthiĩ kinya China kũhoya mbeca tondũ mbeca icio cicenjanagio na kũrĩa matũũra-inĩ ũguo macinani cititaragwo citikĩragwo ibuku-inĩ rĩrĩa inene rĩa Njoroge rĩa gũtara kĩndũ gĩtagwo GDP gross domestic product dead capital no reke ngũmakie mbeca iria nyingĩ is not even dead ona cirigĩkua tondũ citirĩ ciagĩa muoyo itagwo rotting capital nĩ mbeca cia irabutha mbeca icio irabutha rĩ nĩ mbeca iria tũngĩoya na kuongerera value ya kĩndũ kahũa tũ multiply kĩndũ kĩu na product tuge indo iria cirauma kahũa-inĩ rĩ kĩndũ ta 15 kahũa no kaume indo ingĩ nyingĩ ta 15 rĩu icio rĩ ona tũcionaga tũticiragia ũhoro wacio no indo icio cingiuma kahũa-inĩ ta 15 ingĩ tiga kahũa karĩa tũranyua rĩ indo icio rĩ ciumaga ũgĩ-inĩ na ũgĩ ũcio umaga thukuru na gĩthomo-inĩ rĩu university rĩ ikoragwo ĩthondeketwo nĩgetha irehe ũgĩ ũcio hamwe ũcokanĩrĩrio nĩgetha indo ici cingiuma kahũa-inĩ ingĩ tiga kahũa rĩ ta 15 ũguo rĩ indo icio ciumaga university na nĩkĩo rĩu ũhoro ũcio wa Dedan Kimathi ũreka na mbeca icio rĩ nĩ ta maita 700 ma mbeca iria ciĩtagwo life capital cia thĩ ndĩkuga atĩrĩrĩ Kenya rĩu tũngĩnyitĩra university tũmĩhĩmbĩrie ũguo university ciarehirwo nĩ kĩbaki ciĩtagwo technical universities rĩu gũtirĩ county ĩtarĩ na technical university na kũrĩa Murang'a kũrĩ Murang'a Tech Kenya Tech Technical University of Kenya Mombasa Tech Masinde Muliro Meru ũgathiĩ no ũkora Tech technical university icio ciothe rĩ nĩcio cikũrehe ũhoro ũcio atĩ GDP akorwo GDP itũ nĩ kĩrĩa nĩ birioni ciringi kĩndũ rĩ tũmĩtipũrahe na magita 700 rĩu nĩyo GDP ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo Kenya na rĩu GDP ĩyo rĩ nĩ ĩkumbuthũrwo nĩ UBN cryptocurrency rĩ wega wayo nĩ atĩrĩrĩ
nĩ kũhota kũmbuthũra number one dead capital tondũ mbeca cia cryptocurrency rĩ ta UBN rĩ nĩ citumagwo na thimũ koguo nĩ cireyandĩka at the very basic level nĩ cireyandĩka ta mbeca iria mũndũ arutaga mũhuko akagũra magotore nĩ gũtirĩ handũ itareyandĩka koguo icio rĩ nĩ cigũka mwena-inĩ wa kĩ dead capital yambĩrĩrie gũtuĩka live capital rĩu wa kerĩ rĩ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ cigũtwarwo ta gũkũ gĩthomo-inĩ kĩa university ona gĩthomo gĩkĩ gĩa thĩ nĩgetha rotting capital ĩrĩa ĩraroti yo yenyewe yambĩrĩrie gwĩka atĩ ĩgĩe muoyo rĩ ĩgĩe muoyo ta mahĩndĩ marĩa meragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tiguo rĩu wona yagĩa muoyo rĩ product onakorwo nĩ waru nĩ wĩkie waru kĩmwe kĩrutagwo ta product 30 gĩkarutwo starch gĩkarutwo mũtu gĩgathĩo ta rĩu ngĩthiĩ America rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa waru kĩũraga kinya mahuti indo na itumbĩ narĩo rĩrutagwo indo nyingĩ mũno rĩkarutwo kinya indo ciĩtagwo albumin protein tũtwaragwo kinya thibitarĩ nĩgetha mũndũ aremwo nĩ kũrĩa rĩ akaheo agathecwo cindano ya tũmwaka rĩu rĩ indo ta icio ciothe tũkoragwo nacio Kenya rĩ tũtikoragwo nacio na nĩkĩo cikũhũra GDP maita tigana rĩmwe ona ti merĩ ona matatũ maita magana macio mũgwanja mũndũ ũngĩ ũguo wanjĩra rĩ ndaigua kĩara kĩrĩa gĩtũthumbũraga kĩhanda ndora rĩ gĩtuĩka nĩkĩo kĩnene mũno anga East Africa kana kũrĩ ndĩrona korwo nĩ makoro ma waru na ma marigũ na ma kila kĩndũ tũteaga rĩ indo iria tũbatiĩ tũgakorwo nĩ tũrate rĩ kĩara kĩu gĩtingĩratũthumbũra gĩtingĩrĩ hau gũtirĩ kĩndũ gĩteaga ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta Sweden kana kũrĩa gwĩtwo Sweden Norway kũrĩ kĩndũ kĩũraga ĩragwo from cradle to cradle gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩũraga ta rĩu kĩwaru rĩ tũroa waru nĩkĩ nĩgetha tũta makoro ona irigũ indo cio ciothe rĩ cicokaga cigacokio akorwo nĩ ũrenda kũũa marigũ tondũ ndwendaga kũrĩa mahuti kũrĩa andũ mamarĩaga ta thũngũ magekĩrwo handũ makarutwo makona fiber rĩu ũhoro ta ũcio rĩ ũdiscoveragĩrwo university cia technology rĩu marigũ ta macio rĩ na makoro ma marigũ rĩ mekĩrwo nyamũ ĩtagwo nano science tondũ marigũ nĩgetha ikoro rĩhote kũmenyerera irigũ rĩ rĩkoragwo na kĩ na protein ta pectin na it's a structural protein ta kuga atĩrĩ nĩ protein ĩngĩhota gũthondeka kĩndũ rĩu yatwarwo university marigũ macio makohwo protein ĩyo ĩkarutwo ĩgacoka rĩu ĩgathondeka molecule ingĩ cia wĩra mũnene rĩu nĩtakuga atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩteagwo nĩndĩrona atĩrĩ ũhoro ũyũ wa mbeca ici cia kompiuta cia rũrenda rĩ ũgũteithia na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũkũrehe mbeca mwena-inĩ wa science mwena-inĩ wa gĩthomo andũ mohĩge na tũngĩhota indo iria ciothe cirauma Kenya ciratũmĩrwo nĩ andũ tũngĩhota gũcihĩmbĩria wega na tũmenye ũrĩa cikũruta wĩra na tũtingĩmenya tũtarĩ na ũmenyo tondũ ũmenyo naguo umaga gĩthomo-inĩ na ũgĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere mbeca ici maita magana mũgwanja tũkoragwo tũgĩte mbeca icio nĩ gũcoka maita magana mũgwanja nĩ tũkuga atĩ tũtua mũndũ ena thakame na thakame yagĩrĩirwo gũkorwo rita kĩ 6 mwĩrĩ no ũraruta wĩra na rita kĩ na ngirathi ĩmwe rĩu tũhana andũ rĩrĩ mararuta wĩra na ngirathi ĩmwe ya thakame na twagĩrĩirwo gũkorwo na rita 6 na gĩkorwo thakame nĩ ĩbatarĩkanaga kũruta wĩra mwĩrĩ rĩ na tũrarĩ na ngirathi ĩmwe rĩ tũkũhũta atĩa ũguo tũhũtĩte Kenya na rĩu nĩtakuga atĩrĩ tũngĩcokia thakame ĩyo yothe yagĩrĩirwo gũkorwo mwĩrĩ nĩ tũkwĩhũra maita na hinya tũkũgĩa naguo na wĩra ũkahũtha mũno bũrũri-inĩ tondũ kwĩna thakame ya kũigana thakame nĩ mbeca rĩu ndagĩtarĩ rĩ ta rĩu kwĩ hĩndĩ twĩrĩga haha na engineer wandeheire etagwo engineer Maina Alex Maina wa Kimari ngĩnjĩra kũrĩa JKUAT kũrĩ marigũ makoragwo namo marigũ improved atĩ irigũ rĩu warĩhanda rĩ riuma irigũ rĩigana atĩa rĩu rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo mathiĩte a notch higher atĩ makamenya irigũ rĩrĩ rĩakũra rĩ rĩu watwĩra he indo ingĩrutwo irigũ-inĩ rĩu tiguo nĩ tũbatiĩ rĩu gũkorwo tũkinyĩte gĩkĩro kĩu na nĩ tũkinyĩte kũrĩa JKUAT rĩ tiga rĩu gũthondeka irigũ rĩu rĩraruta marigũ maigana ũũ nĩ moĩ ũrĩa rĩu irigũ rĩu rĩakũra rĩ rĩagethwo rĩ ũrĩa rĩgwĩkwo rĩpakĩnjwo maũndũ maingĩ nĩgetha rĩhote gũthiĩ thoko-inĩ rĩu wa mbere rĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Kĩhato Professor Kĩhato JKUAT mũrata wakwa mũnene mũno ũngĩ wĩtagwo Kĩiyũki
Kĩhato na Kĩiyũkia nĩ andũ a Mũrang'a reke ngwĩre. Mũrang'a nĩ kwega mũno, twĩ marĩtwa mega mũno. Rĩu Professor Kĩiyũkia rĩ athomeire food science akarĩkia science ĩno ya gũthondeka irio. Rĩu ta rĩu tiga mũgũnda rĩu ĩtagwo ngirigaca, ĩno ĩngĩ yauma mũgũnda rĩ yarehwo nĩgetha irio cingĩre metha-inĩ. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa mekĩte kũu, niĩ ndathire ngĩmaka. Marĩ macini, ta rĩu marigũ macio rĩ, macini cia kũmithia marigũ. Reke tũige ũguo ndagĩtarĩ, reke tũcoke na Wamũtaũ. Kĩiyũkia no Kĩhato na Kĩiyũkia twacoke twambe tũingĩrie. Mũrori, reke twambe tũingĩrĩte na ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ tũraria ũhoro wa gũtongia mũtũrĩre waku na mbeca, na oho tũkorwo tũkĩũtongia na ũgima wa mwĩrĩ, na mũno makĩria tũtigĩrĩre atĩ indo iria kana ũrĩa ũreka mũno makĩria we ũrĩmaga nĩ wakorwo ũkĩgunĩka na indo iria wĩnacio. Na ngũririkanie tũkorwo tũrehetwo haha nĩ UBN kana Lubricant, na nĩyo ndagĩtarĩ akoragwo akĩgeria gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ magacĩra akĩmĩhũthĩra. Reke twambe tũkĩrie tũgũcokereria.